Mĩkana ĩrĩa ĩrekĩrĩirwo makanitha na magongona ta mathiko na mohiki nĩ ĩthiĩte na mbere kũregerio. Na kũringana na kanjũ ya ndini ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya gũthugunda ũrĩa nyũmba cia ihoero ikũhingũrwo, hakuhĩ nyũmba ciothe nĩ irarũmĩrĩra mawatho marĩa cigathĩkĩirwo. Nĩ tuonete andũ makĩ respond positively kũrĩ mathani marĩa tũkoretwo tũkĩmera, na rĩu koguo nĩ tũrona atĩ tũngĩthiĩ ũguo makanitha nĩ tũgũthiĩ o phase tũkĩhingũraga phase ĩngĩ na ĩngĩ. Na akorwo nĩ ciana onacio tũracitara ta andũ agima tondũ nĩ distance nĩ 1.5 ũguo, akorwo nĩ facility ciao, nginyagia akorwo nĩ ta washroom, akorwo nĩ kĩndũ ta sanitizer, akorwo nĩ ta itĩ, indo ciothe, ciana tũracitara o ta andũ agima tondũ ona space yao no ta ya andũ agima. Nyũmba cia ihoero nĩ ciĩtĩkĩrĩtio gũkorwo na andũ arĩa mangĩiganĩra mategũkuhanĩrĩria igongona-inĩ rĩmwe. Ihinda rĩa igongona nĩ rĩongererekete na ndagĩka 30. Oho, arĩa marĩtĩkagĩrio gũthiĩ kanitha nĩ hamwe na ciana cia mĩaka 6 na andũ matakĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 65. No mũndũ wothe ũngĩkorwo na mũrimũ ndagĩrĩire gũthiĩ kanitha. Naguo mũtaratara wa magongona nĩ ũcenjetie, kuona ta mathiko-inĩ andũ 100 rĩu nĩ metĩkĩrĩtio, no matikae gũkuhanĩrĩria, na irĩma-inĩ andũ 15 tu no metĩkĩrĩtio gũkinya. Igongona rĩu rĩtiagĩrĩire gũkĩria ithaa rĩmwe. Nakuo ũhiki-inĩ andũ 50 no mekinyie, no maikare maraihanĩrĩirie. Mathaa ma igongona namo nĩ ithaa rĩmwe tu. No ũndũ ũtacenjetie magongona-inĩ maya nĩ atĩ gũtiagĩrĩire gũkorwo na irio andũ mararĩa. Social distancing. We are Maya nĩ mamwe ma marĩa kanjũ ĩyo ya ndini itiganĩte ĩrathiũrũrũka bũrũri-inĩ ĩgĩtaragĩria atongoria a ndini. Nao makauga atĩ kũhingũrwo kwa nyũmba cia kũhoera nĩ kũramahe mĩeke ya kwaranĩria na etĩkia a ndini itiganĩte, mũno arĩa makoretwo makĩgerera maritũ hĩndĩ ĩno ya COVID-19. Tũticokete o ta ũrĩa kũrarĩ. Nĩ tũramenya andũ nĩ mokĩte, amwe nĩ makoretwo maturĩkĩte ngoro, nĩ makoretwo na mathĩna, kũrĩ andũ maruzire mawĩra. So andũ arĩa mokĩte na macokete kanitha, ũrĩa approach itũ right now ta atungatĩri nĩ different, tondũ nĩ ngoro tuoka kũhonia tũkĩmomagĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.